Mugunda-inĩ ũyũ nĩkuo mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtarĩ ũrakũrĩkana ũhithũkĩtio nĩ aikari a Kathigari taũni-inĩ ya Embu ũrĩ na nguraro njũru cia gũtemangwo. Marĩ na kĩmako na gũtukanĩrwo kũingĩ, aikari matarĩirie matiĩrĩgĩte kuona ngero ta ici, no na gũtuĩka kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo no hagũkuo ũgitĩri, marekũĩra mũndũrũme ũcio aroragĩirwo kũndũ kũngĩ na gũcoka gũteo mwena ũyũ. Mimi nilikuwa nimeenda kwa duka. Nikifika pale kwa barabara nikaitwa. Nikaambiwa kuja uone. Nikauliza ni nini? Nikaambiwa kuna mtu ako pande hii ameuawa. Kuja uone kama utamjua. Mimi nikakuja, nikitoka kwa duka tukakuja tukiwa watu watano. Tukakuja, tukateremka, tukienda tukakuta ako hapo ameanguka. Aikari makoretwo magĩtetia gũtiganĩrio kwa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũhanĩte gĩthaka, magĩcirĩria gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa ũhagũku wa ũgitĩri, mwene mũgũnda ũyũ agĩathwo gũtheria gĩthaka gĩkĩ. Akaniambia kuna mwili unapatikana area ya Kathigari ukiwa na majeraha na hawamtambui. Ndipo tukaita askari, wamekuja wamebeba mwili na uchunguzi unaendelea. Nimeona amegongwa huku nyuma, alafu na macho sana huku mbele pia amegongwa. Naweza omba security kuwe tight. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ĩno nĩ hoetwo gwĩkĩra matawa ma barabara na ningĩ gĩcigo gĩkĩ kĩongererwo mbũtũ ya ũgitĩri ya kũhũra mũriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko ta ici. Stima zenye tuliwekewa, imagine hakuna stima. Kwa hivyo tungeomba tuwekewe stima. Aya, kama ni Ndegwa na yeye hii shamba yake ikuje ikatwe ili ikuwe cleared, ili watu wawache kuuawa katika hii area yetu. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Embu Teaching and Referral o rĩrĩ naguo ũthuthuria wa gwethana na arĩa mangĩkorwo maratabanirie ngero ĩyo wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.